Nĩ igoti-inĩ inene rĩa Murang'a. Arĩmi a macani makirĩte ki na gũtega matũ ta mbawa cira-inĩ ũrĩa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria athitĩte rũhonge rwa wendia wa macani bũrũri-inĩ KTDA igũrũ rĩgiĩ thogora wa thĩ wa bonathi ya macani. Mawakiri atandatũ matongoretio nĩ Charles Jenga maitĩka gũtarĩria jaji Kanyi Kimondo mateta ma arĩmi gũkũ makĩrĩana matũ na kũiguithania marĩa magũtemania mbere ya igoti. Na thutha wa ndagĩka nini Kimondo athana rũhonge rwa KTDA rũkorwo rũgĩthuthurio mathabu marĩa mahũthĩkire kũrĩha arĩmi bonathi, ihoya rĩrĩa rĩgũikĩtio nĩ mawakiri aya. I order that the Auditor General of the Republic, under the provisions of Article 229, Sabbatical 5 of the Constitution, do consider carrying out an independent audit of the accounts of the respondent. Thutha wa itua rĩa igoti, gavana Mwangi wa Iria arũmanĩrĩra na arĩmi a macani nginya kĩharo-inĩ kĩa Ihura kũrĩa meitũrũrire. Rĩu kũrĩa gũtwaranagwo rĩu tũtwarwo. Wa Iria akĩrũma kĩnina kuga ciaigana nĩ ciaigana. Thithino ya mũrĩmi wa macani ndĩkũrĩra thĩ rĩngĩ ta mĩrĩo ya ngĩa. Ndĩrenda mathabu macio mothe kuma mũrĩmi nginya mũndũ wagũrire macani ma mũico nginya ũrĩa wendagia nduka-inĩ mothe marorwo kupia. Na matikũrwo nacio mamekagĩra mathabu tondũ makoragwo nao maigaga nao. Arĩmi nao magĩtarĩria mamwe ma marĩa makoretwo mamahinyĩrĩirie. Mabengi marĩa maheanaga rũni matũhete na ciringi 40. Koguo nĩ kuonania mũrĩmi wothe ũrarĩma macani mwaka ũyũ no ũyũ ũngĩ ũkĩte gũtirĩ hĩndĩ mathĩna megũthira. First phase ya rũni ndanahota kũrĩha, rĩu rĩ gwakinya nĩ hau rĩ nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha mũrĩmi wa macani atuĩke nĩ ahonokio. Ihinda-inĩ rĩu rũhonge rwa KTDA rũkĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Keno nĩ rwĩteteire na kuga thogora wa macani nĩguo thiĩte thĩ mũno nĩ ũndũ wa ũingĩ wa macani, na kaunti ya Murang'a nĩyo yamũkĩrĩte mbeca iria nyingĩ mũno harĩ kaunti 16 iria ikũragia macani. Have a lot of hope na tutigathũkĩrio macani nĩ ateti. Ithuĩ andũ amwe tũtirĩ ateti, tũtũraga biacara-inĩ na nĩ tũĩ biacara. This is a difficult business. Na ndũngĩendia kĩndũ ta macani ũguo tarĩ na agent. Oho KTDA nĩ yugĩte ũthĩi wa macani ũrĩ na ngarama nene nĩ thogora wa thitima, na nĩguo kũnyihia ngarama ĩno nĩ mambĩrĩirie gũthondeka mĩtambo ya gwĩthondekera thitima o ũndũ ũmwe na ithĩi imwe kũgarũrĩra na gũthĩa macani ma orthodox marĩa marĩ na thoko nene gũkĩra macani maya mangĩ. Ngĩkwĩra wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.